Nĩ mũgũnda-inĩ wa Ruby Ranch mwena ũyũ wa Naivasha, kũrĩa mwene mũgũnda ũyũ Edward Mũrĩu arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ya kũgetha magetha matiganĩte mũgũnda-inĩ ũyũ iratwarithio na mbere nĩ aruti ake a wĩra atare. Kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa homa ya COVID-19, rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũhutĩtio na njĩra nene, gũkũ arĩmi arĩa mendagia magetha mao thoko-inĩ cia nja wa bũrũri makiuga wagi wa ndege hamwe na thoko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte matigwo magĩtara hathara. Fertilizer ndiragũrĩka nĩ goro nĩ ũndũ wa magoti, ndawa itiragũrĩka nĩ goro nĩ ũndũ wa magoti, maĩ na mũico tũkĩhũra maĩ ma irrigation no marĩ na igoti, thitima ĩrĩ na igoti. Maũndũ macio mothe wonganĩrĩria rĩ, ũkona no kĩendaga biacara ĩyo nĩkĩ ĩthiaga ĩkarema andũ aingĩ, tondũ kĩrĩa wakũria bei ya igũrũ no ti mũndũ wa kũgũra, tondũ bei ya kĩrĩa nĩgetha wendi no nginya wone baita. Mũrĩu arauga mũigana wa tani ũrĩa endagia mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩ ũnyihĩte kuma tani 10 o mũthenya nginyagia 3, na nĩ kumana na marĩhi ma ndege iria itwaraga magetha maya rũraya thutha wa ndege cia Kenya Airways na British Airways kwamba kũrũgamia ũtungata ũyũ. Rĩu tũratũmaga kilo ĩmwe ya produce na ndora ĩmwe na nuthu tũkĩhũthĩra Kenya Airways na British Airways. Rĩu tũrarĩhio ndora 4 na nuthu gũkinya mũrigo ũcio. Rĩu ũgakorwo atĩ ona baita ya mũrĩmi nĩrarehe thĩna. Gũkinyagia rĩu, Mũrĩu arauga kumana na wagi wa mbeca cia kũigana kũrĩha aruti ake a wĩra nĩ ahinyĩrĩirio gũcerehũra mũigana wao kuma 400 nginyagia 180. Maũndũ mangĩ ya gũcenjia mathiĩ ũguo mathiĩte nĩ kuga andũ a wĩra no nginya tũnyihie mũno makĩria, na ũguo nĩ kuga atĩ he mĩciĩ ĩrĩthiaga ĩtekũrĩa tondũ andũ acio nĩ maga mawĩra. Aruti a wĩra arĩa matigarĩte marauga maraikara na wagagu kuona no marũgamio wĩra ihinda o rĩothe. Nimekuja hapa Naivasha juu ya kazi, na sasa kazi yenyewe hata tunaifanya tuna wasiwasi, juu hata kwa gari tumepunguzwa, tunapewa tukae distance. Sasa hata hiyo distance imetuletea shida juu tulikuwa tunasafiri tukiwa 260, sasa tunakuja 30. Kwa hivyo kufikia sasa tukisikia kwa radio, kwa TV kwamba watu wanaendelea kukufa, tunakuwa na hofu kubwa sana. Tuko na hofu kwa sababu wanaweza tusimamisha kazi kwa siku yoyote tu, tubaki kwa manyumba. Wona kĩng'ũki gĩkĩ kĩahĩtũka, Mũrĩu nĩ araikia rĩtana kũrĩ thirikari gũbacĩrĩra mũrĩmi wa bũrũri ũyũ nĩguo ahote gũkũria irio cia kũigana. Kumana na gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 thĩ ng'ima, arĩmi kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa thoko ya kũrĩa mangĩendia magetha mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũgũnda-inĩ wa Ruby Ranch Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.